Mahinda kwa mahinda ndũrĩrĩ cia ũrĩithia nĩ cikayaga nĩ ũici wa mahiũ ũrĩa kaingĩ ũgwetanagio nao na kaingĩ ndeto ĩno ĩhutanagia na athuri na anake kuma ndũrĩrĩ ici. Na rĩu ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya Isiolo, ikundi cia atumia cia kũiga thayũ matongoretio nĩ Josephine Ekiru maugĩte ona atumia nĩ mekũnyita itemi harĩ kũhunjia thayũ. Tunawatrain on issues on how to resolve conflict within their own areas. So our objective is to increase the knowledge to our women on how to resolve the conflict when it occurs within their own environment. Also to train them on the role of women in peace building process. Adan Bakao ũrĩa nĩ cibu mũnene wa Isiolo wa kũrũgamĩrĩra thayũ na ũiguithania augĩte thirikari ya Isiolo nĩ kũnyita mbaru ikinya rĩrĩ rĩa atumia rĩa kwambĩrĩria tabarĩra cia kũhunjia thayũ nĩguo kũgacĩrithia ũigithia na kũiga rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra. County government in conjunction with the NRT, we have decided that we need to incorporate women in peace building, in creating peace, in passing messages. So today we have formed what we call Women Peace Council, WPS. Atumia aya maugĩte atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩa bata kuona atĩ mahiũ marĩa maiyagwo kaingĩ marehagĩrwo atumia gũkama nĩguo gwetha umithio na njĩra ya kwendia iria. Kwa sababu tumeona watoto wetu wameisha. Kwa sababu sisi tunakubali watoto wetu waende misituni. Kwa sababu akileta ng'ombe sisi tunakama hiyo ng'ombe. Akileta ngamia ni hivyo tu, akileta mbuzi ni hivyo tu. Atumia aya nĩ metĩkĩrĩte gũthomithia aruna ao bata wa thayũ na ũrũmwe nĩguo kũhukia ũici wa mahiũ na mbaara ĩrĩa kaingĩ irehaga hathara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.